Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 4 ta tuthomere Romans 4 and verse 13. Aroma 4 muhari wa 13. All right. 13. Yes, no ega. Okay, shigwiko gatiriri. Ngai nĩerire Ibrahimu na njĩra ciake atĩ nĩ makagaya thĩ. Ndereirwo kĩranĩro kĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, no nĩ ũndũ nietĩkĩrie. Igwe Ngai rĩ akĩarĩria Ibrahimu na njiarwa ciake akĩmera atĩrĩrĩ, Ibrahimu na njiarwa ciaku rĩ nĩ ndamũhe kĩhoti, nĩ ndamũhe hinya na ndamũhe wathani mũnene mũno mũgae thĩ. Rwanyita gaya ithi kugaya thĩ nĩ kuga atĩ gathoni. It is to own kĩrĩa gĩothe mũndũ atũrageriragĩria. Ta rĩu mũndũ wothe wokĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ okĩra na ũndũ ũmwe tu, ndathiĩ gwetha Ngai etĩkĩre nyone. O mũndũ wothe athi ndathiĩ kũrathimwo njenjie gwitũ, ndathiĩ kũrathimwo njake gwakwa. Gũtirĩ mũndũ teriragĩria kũgaya thĩ. Gũtirĩ mũndũ teriragĩria kũgaya thĩ. Na mũndũ ũgũrĩte gaburoti na gaka gwake rĩ nĩ akoragwo akĩmenya kũgaya thĩ nĩ kuga atĩa. Gathoni wĩna gataitũ ndigaku ũnyitĩte ũguo rĩ, you understand well kũgaya thĩ nĩ kuga atĩa. Rĩrĩa wauma wĩra gũkũ Gathoni ũgathiĩ ũgakinya ngathĩ yaku, ũtangĩũrio nĩ mũndũ nĩkĩo ũreka hau thĩinĩ. Nyũmba yakwa nonyita. O mũndũ wothe nĩ eriragĩria ũguo. Mũndũ gwĩtwo Ibrahimu akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ mũkagaya thĩ ĩno. Kĩrĩa gĩothe muonaga gũkũ thĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ mũtakagĩa. You know, we struggle a lot gwetha indo ici, na nĩ wega tondũ Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, na no nginya ũrikie moko maku handũ nĩgetha moimie kĩndũ ũgae thĩ. No harĩ maũndũ mangĩ mandĩko moigaga atĩrĩrĩ, arĩa maikaraga ithũnũ-inĩ rĩ nĩ Ngai ũtũmaga magĩe mĩciĩ. You see, that means kũgĩa rĩmwe rĩ nĩ gũbataranagia Ngai. Ona twĩna kĩo rĩ, ona twĩrutanagĩria rĩ, Ngai no nginya akorwo thĩinĩ wa ũndũ fulani. Gathoni Ngai no nginya akorwo. Ta rĩu thaa ici Gathoni no ũkore mũndũ warutire wĩra mũno na akĩrutanĩria bũrũri ũyũ, no ena mĩaka 80 na no mũkombori. Oh dear God. Maũndũ mamwe rĩ marĩa twĩriragĩria rĩ nĩ tũĩ nĩ maumaga kĩo-inĩ, nĩ tũĩ waruta wĩra na kĩo no ũmagie, but you need God's intervention. Maũndũ macio matuĩke actualized. Nietĩkirie nake Ngai akimkana njokerwo thĩ. Icokera wega andũ manyite. Okay, Ngai nĩerire Ibrahimu na njiarwa ciake atĩ nĩ makagaya thĩ. Ndereirwo kĩranĩro kĩu nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, no nĩ ũndũ nietĩkirie nake Ngai akĩmũtua mũthingu. Igwe Ibrahimu rĩ ndetĩkirie tondũ nĩerwo. That means Ngai kũmwĩra rĩ nĩ ta watho woima. Nĩ ta watho woima. No we Ibrahimu rĩ ndaoire ũndũ ũcio tarĩ watho atĩ nĩ mũkagaya thĩ. Yes, no uge tondũ nĩ Ngai woiga rĩ watho nĩ woima. No mandĩko marauga atĩrĩrĩ, Ibrahimu ũndũ ũcio rĩ etĩkirie nake Ngai akĩmũtarĩra ũthingu ũndũ-inĩ ũyũ etĩkia. That means nĩ kwarĩ watho woima atĩ gaya thĩ, ũguo nĩ angĩetereire kũgaya thĩ tondũ nĩ Ngai woiga. No we rĩ akĩona reke njĩtĩkie, I will do this in faith. Atĩ nake Ibrahimu nĩ tondũ wa kũigua ciugo icio rĩ agĩĩtĩkia Ngai. He believed. Nake nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ Ngai akĩmũtua mũthingu ũndũ-inĩ ũcio. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai akĩmũtarĩra kĩhoto ti tondũ wa watho, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. That means niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩoigĩte nĩ ngaka nĩ ndĩ wĩtĩkio ũcio. Ngai nĩoigĩte niĩ nĩ ngatherema. Do I believe in it? Nĩ ndĩ wĩtĩkio igũrũ rĩa ũguo. Ngai ataragĩra mũndũ kĩhoto nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Na nĩ tũinaga atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie marĩa mothe moru. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. That means gwĩtĩkia Ngai rĩ nĩ gũstampĩrwo. Having faith in God and believing in Him, it is a stamp ya maũndũ marĩa twĩriragĩria. Gwĩtĩkia tu, Ngai endete mũndũ wĩtĩkagia. Na reke ngwĩre Gathoni, just have faith and believe in God. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ meigaga. Nĩ tũĩ Ngai nĩ arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, nĩ tũĩ nĩ kwĩrutanagĩrio mũno, no nĩ gũbataranagia Ngai aingĩrĩre ũndũ ũcio nĩgetha ũkinyanĩre. Mũthikĩrĩria, ĩtĩkia Ngai.
Wow, amazing. Nĩ twagucokeria ngatho Mwathani na twagutia arĩ kiumia kĩerũ gĩkĩ watũnengereria. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ thayũ na gĩkeno nĩ gũtuĩka igai ritũ kiumia gĩkĩ tondũ nĩ twĩtĩkĩtie. Mũndũ ũroimagara Ngai mũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake mũtarĩre kĩhoto no mũtarĩre ũthingu. Na ithuĩ Ngai ũtũrathimanĩria ithuothe. Ngai witũ ndahoya andũ aya makiumagara ũromamenyerera ona gũcoka kwao mĩciĩ hwaĩ-inĩ Ngai nowe ũkũmamenyerera. Tũhe thayũ na gũtuke wega no tũrĩ gũcokeria ngatho. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen and amen and amen. Na nwagithio nĩ Shirwa wakiwa Uhuru Market. Ndageithĩka Shirwa Uhuru Market na Shirwa Naivas kubwa mũgeithĩkanĩre. Yes. Wow, thank you.